Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Guoya ũrĩa twĩ naguo nĩ rũĩ rũrũ twĩ naruo, nĩ tondũ rũĩ rũrũ rĩu rũkuĩte nginya rũgakua irio iria tũhandĩte, mboga gũtirĩ na nĩ tũrahandĩte na nĩ thererie, gũkuĩtwo nginya gũgakuo marigũ, mababaĩ, maembe, indo icio ciothe nĩ ithiĩte igĩthiaga. Maĩ nĩ maingĩ, gradient ya kũinama gũkũ rĩ, nĩ nene mũno, na kũrĩa ĩrainama rĩ, nĩ rũĩ. Rĩu ona nyũmba gũtwarwo nĩ kĩguũ rĩ, nĩ raithi. Ta rĩu ũngĩrora mwena wa rũgongo ũguo rĩ, mwena ũcio wĩna mahiga maingĩ mũno, na maĩ marauma na kũrĩa magatũkora gũkũ. Na rĩrĩa matũkorete ũguo rĩ, tũrona ta tũgũnina na maĩ. Rĩu rĩ, thirikari rĩ, mũtwĩcirie. No ũndũ ũrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ tũreherwo agũri a maembe macio mataneruha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa meruha nĩ mabuthagĩra mĩtĩ-inĩ magaitĩka maingĩ mũno, tũka get loss handũ ha profit ya maembe macio tondũ nĩ magũragwo no matigũragwo wega me meru. Maũndũ mothe tũtige gũtigĩrwo thirikari, twambĩrĩrie na kũmahoera na kũmacerera, tondũ ta ũmũthĩ nĩ matheka, na rĩrĩa mũthuri ta ũyũ atheka kana mũciari atheka nĩ tũĩ twĩna kĩrathimo.